Gatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Zack na ndagĩtarĩ haha ciũria nĩ nyingĩ mũno especially ugo wa gweta wa ciana gũkorwo ikĩingatwo Kimũrĩ. Kuna walimu wanafukuza watoto Monday to Friday na ni watoto wa day school. Kimũrĩ, Kaloleni Secondary, Machakos, ciana nĩ itumetwo muciĩ nĩ ũndũ wa fee ya ciringi 500. Nidrona kũngĩ, my sister son was sent, I think this is urgent. My sister son was sent home because he didn't open school on Sunday after midterms. The boy was told, and the mother was told, unless she clears the first term fees, he will not be accepted. Mwana emusire wiki igĩrĩ na form 4 nĩ gatiro nginya nyina arĩkie fees. Kũndũ gwĩciria Zack mũkũingĩra mũno nĩ Githurai 44 na Githurai 45. Nĩ ndĩrona ciũria iria irorio cia kũndũ kũu nĩ nyingĩ mũno. Mathukuru ma kũndũ gũgwĩtwo Githurai nĩ maingĩ mũno. Kirinyaga nakuo no marateta. Secondary Kirinyaga marongerera fees na makĩria ma 25 makĩria ma 2500 makĩgwatia atĩ nĩ maragũrĩra ciana mĩkondoro rĩu makinyĩtie nginya 33500. Akauga please tũteithiei. Nĩ nyingĩ form 3 kids makoretwo me mũciĩ. Nĩ ciũria nyingĩ mũno. One, ũndũ ũcio wa gũkorwo ciana ikĩingatwo nĩ ũndũ wa school fees na mabuku. Wa kerĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio wa infrastructure. Gũkorwo ciana itirĩ na cioro, itirĩ na mathukuru mega na maũndũ mangĩ maingĩ maraka makĩyumagĩria njamba ya wĩra. Thank you. Na njoo kiu no gũkorwo nginya tũgĩkorwo wa TVET. He kaũndũ tũkugĩte nĩ ũndũ wa tondũ Zack akĩrĩ haha. Maũndũ ma tungire atĩ nĩ tũrathama ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa tene, ũhoro wĩgiĩ the knowledge economy. Ta twĩre oro hanini nĩ atĩ America na China mareka harĩ ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. Bwana nditũ tũkoretwo tukiuga atĩrĩrĩ haha. Ũngĩrora mĩaka the last 15 years ikoretwo ĩrĩ ya gũcokanĩrĩria andũ hamwe. Na nĩkĩo ũrona twĩna application ta Facebook akarehe andũ 2.5 billion hamwe, Amazon gakarehe, M-Pesa ikarehe andũ, kũrehe nguruvu hamwe. Koguo data ĩyo yothe twĩnayo ya andũ acio. Twĩna gĩthomo kĩao, kĩrĩa marenda, kĩrĩa marĩaga, data mining nĩ yekirwo. Rĩu kĩũria rĩ, data ĩno tũngĩmĩtũmĩra gwĩka atĩa? Decision making. Tondu twinayo yo na huduma namba no yo no data riu data eno ri tungimitumira atia guteithiriria andu aitu guikara guku bururi uyu wega matari na thina kana thi yothe riu niguo America na China mareka tondu maramenya riu the next big thing ni uria data iyo ingika atiri ingitumirwo ri mamenya colonization ya mbere ri yake tiga ndu ya Africa ithu tugikorwo turi ostarehe colonization yake ri kuma hau data iho ni atia andu mangika na data riu umuthi uyu ni giathi riu data umuthi uyu ihenya riria riho ni ria nu ugutuika dominant hari artificial intelligence nu ugutake advantage ya data eno yothe wega riu ni uronire tari Wuhan kwauma coronavirus kanyamu kanini ka application kanini ka kambuni kanini ko kari ka mbere kwira andu kuria magiriye ni kwaga guthie Seoul mutigathie Tokyo mutigathie kundu guku na gathie gakioya data ya airline kuria andu aria mumaga Wuhan mathiaga gakirora andu acio mathiaga Tokyo andu aria ingi mathie guku andu aria ingi mathie guku gayoka gakira andu acio ni undu murimu no uma guku murimu ni ugutamba na mbere mataoni macio gukira maria mangi riu yo niyo twitaga artificial intelligence ni mahota gutumira data iria mwinayo ku make decision na gusolve problem iria cieho riu America ni mamenyete uguo maitiriire BI in fact heka atiko twathomire nawe maugaga ati 2018 the president of America ni ahirukiria na executive order agisaina executive order ati kuma kuri security American people the second thing iria yagiye ni gukorwo igivando wega muno kuma 2020 ni artificial intelligence so ni mamenya ko ni kuo thirathi hekiuri wakorwo worio ni njega hihi ugitiriha ni undu andu aria marakingata cukuru na ningi ucoke ugitwire kiundu kia tugugwiteire TVET twana kuona nginya kundu urakarite muno
tugigwetha tugikwaka no kurikana jambe no rakaite muno no ega utwire status ihana atia niguo gutigatuike tuna mwana nake arikia form 4 ndarorira mwana arikia class 8 ikorode guthina no iga ni criminal kwa guthi form 1 kugo tiguthi innovation center ne kuhe horo ndugitohe giathe giki nyambiri na kuga atiriri first of all ni undu wa gukorwo ndina wendo muingi wa gukorwo ndenda maundu maikare wega ri ndanandikirwo ni aciari na ciana na niĩ ngacomoka na mũcomokera ndacomoka naguo ri tondu ndina ngari mundu no wamuona abotige icio ndina ngari ina urenda kuga wina ngari ya gukinya kuria urendwo ngari ngithie nginya mai-ini ri ndina ndereva mwega ri riu ndaigua uria kurathuka ri na niguo twerirwo tukihitithio ri ati uguthuke muguthukirira muthemaki wa bururi angiguthuka bururi ukihia riu ri kuguthuka ri ndakinya site ngakora maundu meri mundu uranjita ati kana ni kaingato gatirihite ri kana kuge private school ucio ni undu wa mbere kugo ni uthiaga kugo ri first of all thirikari ndirehagira ciana iria ci private school irehagira iria ci public schools kugo ri tona tuturaingatwo ri tutinge thirikari has no jurisdiction to regulate ciana kuingatwo na kawa kuingatwo on the basis of fees thukuru ithe tungĩingĩrĩra private school ĩraingata ciana on the discrimination on gender, on age, on tribe, and above all on religion. Hau no tũngiuga we mũndũ agathia kautwo kĩremba no angĩkorwo we watwarire kana thukuru ukiheo fee structure kĩrwo kana karĩhagĩrwo ngiri 25 to nige koma koguo nĩtũrakagũrĩra muto ugacoka ũkerwo haha rĩ mũthenya wa kinya rĩ karĩa mandathi matukanĩtio na matumbĩ nĩkerĩa ugacaina ugacoka ũkerwo ranjini marĩa matunda na ukagĩtĩrwo nĩ magakoma afternoon nĩkarĩ koma na kakainũkio nĩ mbathi kagĩrwo na nĩkarĩrehwo nĩ mbathi harĩa ũrĩ that private school format ũgĩcaina na ũkĩingĩria mwana rĩ thirikari ndĩngĩingĩrĩra kuga matikũrĩha wa maingata tondu we also want to allow the private sector to run as our partner stakeholder githomo koguo jengari mundu akiuga nĩ aingatirwo mwana rĩ akimwira tondu niĩ ngũkĩmũtiga haha inyuĩ nĩ mũrĩa mwĩkagĩra makaya maya rĩ mũkĩrie mũno rĩ tumenye kana turari horo wa public school kana private na jurisdiction koguo wa private unless maundu macio wauga tiga maundu oiga rĩ na kuigua ati mundu ni areka iundu citagĩrĩire thukuru kuhuthira ciana gwika maundu mangĩ ona data uguo rauga ati data ya ciana nĩ ramĩhũthĩra kuhũra biacara rĩ thirikari ndĩngĩingĩrĩra tu mundu ũngĩingata kana nĩ tondu wa mabuku in a public school niĩ maithori no manjĩtĩka maitũ nginya ũke na ngacibu arĩ o Mũrang'a tondu mabuku nĩ maingĩ gũkĩra ciana from the data we have in the ministry thutha wa kũgiana na cartels cia mabuku nĩ maingĩ gũkĩra we have every book for every child in this republic twakira gwate mamwe maracorwo nose sabotage gucokeria na weka wega nĩ ngwenda kugweta hau njega kenjo turatathi tu cartels iria citutaga wĩra wa mabuku rĩ ciekire ũguo ĩ ciona thirikari harĩa thiĩte rĩ makoya ibuku rĩega magathondeka cover ihana ũtarĩo ĩna grammatical error magacoka makoya ibuku magatarũra karatathi gatagati kana magathondeka ibuku rĩrĩa ihenya maka insert iũndũ cia wana ati muiko na githungu na gikuyu ri makandika ni njuguma no anyita muiko njuguma sufuria itagwo thani gukigana apro bururi andu makiuga ine CBC yani marataura ati ukona ukona mamu wanyu ri ukerwa atiriri mama kwa mama tuge atiriri baba na mama ni wazazi wangu ndio kana kigi kurikio guo baba na mama ni wazazi muda kandika baba na mama ago kandika hau ni wapenzi wangu riu kana kareta nyina na ithe mwendwa riu ri imundu icio cikirakaria bururi na njira nene muno na yari sabotage andu a mabuku ni cartels ya mabuku riu ri guikarirwo thi ri thutha wa matiengi ni mambo sabotage muno gukigia bara nene muno until 2019 sorry 2018 ni ukaguthira mabuku mau magithondekwo wega ni thirikari na control it closed system kuko mabuku maria mekuo as we talk ni mabuku maria mara reflect curricula ino yagĩrĩire secondly ni maingĩ muno na matwarĩtwo ni thirikari centralized ni twatigire kuheaga brokers wĩra ũcio koguo njuge atiriri ũhoro wa mabuku no uri hoto no uga Njenga nĩ kũririkana mũthuri ũmwe akĩnjĩra principal mũrata wako ahũragĩrwo kanitha wewe niwe burizo wa shule fulani ni andu maragia na gukwa me njuĩrĩ ihana kaũndũ Njenga cukuru mabuku ma cukuru ta 20
igoka igaitwo nĩ rori ni nagathi container gĩkaita rĩu mwarimũ agoka na thukuru agathura mabuku rĩu mwĩna njĩra cia gĩtĩo meheririo those were cartels nĩ ndĩrakwĩra masabotajaga tondũ mena mũndũ menyereire thirikari-inĩ rĩ cartels arĩ oho no rĩu we cracked them off ũhoro wa mabuku by the way nĩ ũhoro mũtheru mũno koguo kana gũkaringatwo nĩ ũndũ wa ibuku rĩ ũcio principal kana head teacher maniko nyararita maica make tondu ni aramaigirira hatikaini utiri mwana ya public wige kuingatirwo mabuku ni ndariki horo ni amara print mabuku maru ni gukire system iri cia thirikari government controlled actually so to say ni horo muritu muno tondu ni ginya guciria gikiwa it is controlled by intelligence led operation ko print mabuku kutigira mabuku maria mageri hakikisha ni makinya we ciana it is not left to atiriera ni horo mu control tondu githomo ni kindu gifata muno tugaga nawe githomo na security na health nation is built on the three pillar hau gaima tucoke hari uhoro wa thukuru ici ci high school ri thirikari toiga irihagira mwana ngiri 22 and 500 I think 22,500 ni kuri thukuru cicajaga more than that riu tukoiga atiriri iria cirihitwo itago government capitation ri mwana agithie thukuru irarihia more than that na ni kumenyete ugika uguo ri ugitwara mwana waku eta to national schools kana gwetho let's be honest national schools ni to nsikire goro ni ndo maundu mangi na ki riu hau hakiri na maundu no turageria guthondeka policy igi harmonize school fees tore guheana horo wa TVET kiria gia tuhu 0 ni free day secondary schools icio ni tuhu mwana kauma haha agathie hare icio ni tuhu thukuru wa day ndurarihwo onake actually ona muthamaki wa bururi akimana program wito kire yake FPE ya Kibaki ya Uhuru ni FSC free secondary day school rather free day school free secondary day schools icio nduiki kuri hora thubu na nikira igwa gutiri na makaya tondu ce matingatagwo tondu mwana gutiri no ute cia thuburu cia kuria ito no kuria tu hihi mbeca icio ni ndigana nginya kumaheithio na ki mundu ngikiria fithi icio na kon kaete na ministry kugerera directorate cia githomo ile cia county ri they are also creating criminal record na ndirakena ni ciarira mararia we are committed maundu ma ni meru tutikiaga hiccups hapa na pale ta ministry no ni turaria andu atiri be vigilant experience be vigilant ndukareke mundu oka mwarimu tondu kuri arimu maruta biacara icio cia guthondeka toguo iga kana karaingatiro matano ndathire Nairobi gikora thukuru cia Nairobi tiri hagio ndumwe he kindu gitaga development fee kungi ni 600 kungi ni 700 kungi ni 3 kungi ni 5 meaning ino ni creation yao which they seem to have agreed na body na ciari riu tukoiga atiriri uri sanction ya ciari tukoiga ni sanction ya ciari inyo uri moiguana ri muthietu no umenye muthenya uri kaigata kana hindi yo atikatiruite moiguana either as a government we are blind to your internal arrangements tutioi muthenya uri kaigata mwana ni tondu wa mawigui na mibango yanyu ya nduma hindi yo riu niguo tugakwira thirikari niyo yuga na tugakurugamia actually we have transferred many education directors mathie tondu maremetwo ni ku enforce kaundu kau gakugiria ciana cingatwo thukuru njenga tugithoma na inyu ni mukigereire na ndagitari kabatari tugithoma ithie turaingatagwo and it was painful faredi igithira ihe iria ciguthomwo citikae guthie kirathi faredi kiroko mainuke twari hau ni ugathomo riu akimagithie kirathi uri nawe wonagio ngiti na ni kiboko nduraruturwo na thayu ukahurwo ukahurwo iboko nginya ngiti-ini na no nine nginya mweri utari wacoka ni ndo wa 500 ruo ru ni toigaga atiriri it doesn't make equal citizens koguo ciana citikae kuingatwo githomo ni constitution by the way gatiba ga 2010 right to education is guaranteed it is not a statute it is a constitutional article is a provision of the law right ni watho to basic education na basic education ikinyete ha for us ikinyete form 4 kuri andu aria twitaga 844 kuri CBC ni grade 6 no form 6 I think 72 something 3 urekie 7 ni seamless uingire junior secondary senior secondary warikia iyo ni basic uri ogeka kuma hau ri you can decide kogo ti exam oriented no it is not exam ogo ukwirite 4 pillars ti exam oriented actually kigeranio kia bereli I think magekira junior secondary kogo kigeranio kia fiu kirathira 2022 kirathira turorete tukona ni turarena miario ira KICD kurora
kana uria giguthira ni ka administer kingi KCSE kana KCP kana gika administer giguthira different times ndu wa ona miaka uria gikarite no it's not beyond 2023 ciana iria cigeka cia muico gwiciria cigeka 2023 KCSE na KCPE niguo riu gukirwo kwagia na transition ya junior na secondary ni kaundu karabamo wape tondu ni twarikirie ya riu tu kuma 4 iria tu from 4 guthie ni irathondekwo thaa ici na arimu na mara prepare no iria junior ni rathirire iyo ithondeketwo wega biu twana turoka ni seamless ona ngirora twana turi riu murathomithia ri na aria mena twana thukuru ni murona ni tukana maundu thukuru gakwira saine mwarithia ciari muno in fact tabothikiriria Zach o hanini uthikiriria marauga atiriri to ni murathoma na ciana neingi tutikituika twathomire hindi mucoke muthomithie aciari kia hinya aciari marauga atiriri ati please rai odo owetwo good morning Mike CBC education please ask Mr. Zach if there is a standard curriculum for CBC imagine coming from Kibarua at 7 p.m. and your child has homework to take a picture of your market using a smartphone and print it. Teachers are giving pupils unrealistic homeworks. What is happening to those who can't afford such in village? CBC is a very good system, but we need to streamline. Atoguo tu heuge guonete haha anake akiariria mundu gwitwo Siko Wakinothia Kauga. Hi Njenga, please discuss with Zach about CBC system. Parents complaining it's expensive, plus workloads on teachers and parents. I am tired of doing my son's homework. Yes. Oyoga Kauga leo Boywa Githorera leo imebidi tuandamane shule juu nilishindwa ile homework walipewa jana. Dana hata guthondeka ile. Dana hata homework. Ndurabatara guthii guprint. Oyogina Kauga geithia Zach, please tell Zach CBC is just bad. Trudy 844, please for one CBC is a bit expensive. Yes. Today bring this, tomorrow bring that. Not all of us can afford. Kauga again, what about those kids without parents or poor ones who can not have maundu maria arerwa korwe namo njugetiriri hari hau Njenga njugetiriri first of all maundu mangĩ exaggerated ati no nginya muciari wothe akorwo na smartphones where there are provisions cia ku engage ciana hari uguo igire digital literacy is another pillar of CBC ukorwo ni maundu digital ta mwana ari idea ya CBC na kuhakikisha ciana ni ireka homework na aciari ire yumite thutha wa research nyingi ciekitwo kuga atiriri mwana na muciari ni moranirwo gathie thukuru kiroko wacomoka ugucoka hwaini ukoraga komete kana ugoka na urarora TV guti undu muraririti nako nduramenya uria gatindaga gika nduramenya maundu maria marenda we wingirire ta muciari so the first thing and this is the spirit now the law ni ati ugu niguo kurathie muikare na ciana mwike homework na ko utamiwi but the spirit roho wa kiundu kiu niguo gucokia ciana niguo gucokia he ciana ciaku na gucokia ciana hari maithe na manyina muikaranie na kana gaku tone gaku tinda ati wenda kuhinya na twara uthini ni kana gaku na no wendereria handu agutira kugucia thogithi kana tai kana kana kugucia nguo rira waingira ri mukona kaundu constructive nako na ho wakizi ori ukia gwika uti undu ungiku that is another thing for parents uti undu ungiku ungiuga tari ungirwa ati upload market wage ku upload ri tondu na hi gutikire na nginya njira cia gwika uguo utakiri mundu gukuhura the idea is to bring the child no ndego ithie muno nake acoka kirathia kona aciari aria angi marekire no nie dadi eni na no wega na no me for me I would say is good why don't you spend time with your children muciari cio rahota ri ni ati ekite we uraremwo he kindu turero twike sacrifice for the children to the formative stage ya ciana ona ndibatara mabuku na ndibataraga irio na ndibataraga githomo gia kwaririo ciana cibataraga presence ya ciari na walk now mugatwara na nikiona hii ukiuma nyumba ri kana gahota kurira riu karigwo kararira niki indi wagatiga kambia kurira kurio kwenda gatia ni kwenda taka twende no na gatie kuria wathie na gatie wathie gwika ta ku wathie no kararira tondu riri your presence was so warm it was so nice I felt home umenye kana gatire ngai wako ni ithuĩ ciari kana kau gatire bururi wako niwe kana kau gatire thina ikeno niwe no to cicokirie TV-ini ciroragire katuni nĩ andu marathambia cioro athuri agima ta ithuĩ
mana mahure bica na ma print. Okay, ona ndeto heri horo wa bica na ku print tondu toiga atiriri twambe twehere ona ndronire angi makihata ndonyo mahana Ku Klux Klan mekirite indo ati KK mahata mona no kole CBC anaruta wira ri you agree with us it also had teething problems no system weyo ni cokagia ciana kuri relationship yao na aciari ne kama empower by the way 844 system weyo taigo mundu igeto coke ni tondu ni tugereire na we like to love things we know no system weyo ni yakuire kuri yo imire that system is dead yaumete UK it is a commonwealth system of education which was phased off in fact miaka mingi muno na kwa ndo ingine moyo ati Kenya niyo yali pilot program ingiathire through Kenya niyo ingiatwarirwo kuria kungi guothe ni riu rionere ikuo na nijo andu moyo guo ndari Saturday tukuri ndari St Mary thukuru wi haha Msongari na reke ngwire kana ga kuma wanu in what we know ginya imundu iria ci form 6 ile cireka IB 1 and 2 niki mundu gicamba na muiretu ona gitira kuhera njira tariu ri andu makije ku arimu makije na mirira ate waziri ri kimuriko na gikungutha gikihituka tondu ri who are you he is very confident with life na ayudu areka he is very focused athite ku witness drama iho itagwo Aida which was being premiered in the auditorium twana very confident githugu kiria turaria actually their understanding of issues global na ni mundu wi form 4 equivalent itu na karege thiri drama ya actito ni twana kuma tuwi wanu ginya imundu cia form 6 and mixing the harmony in them guti mundu turamenya rore all the ithako riu rikaingirana CBC no itutorera ikira ciana confidence no ria tuoraga ati wa umira broti dikikore umugira broti o mundu akirida mugira broti tago kigumo it was enough in our time utumo nduka ugire kibiriti tondu atiga kwa nyunduma uthiete uguo it enough gucemania na mwarimu tu agioka uguo kibiriti ni mwanyu rigira ni muorano back home na uracio gathi wathie broti ri the fact that mwarimu broti yo ri na wathira twiciragia ni wega no ti wega children have now been encouraged to be confident in life na niyo tugwita self efficacy rugamiro hau tondu ni ndenda tuingire horo wa TVET tuingire horo wa TVET muno no dagitari he kaundu turona karahanika thaici thiini wa universities ati crop ya university ria turaruta wa marehe guku na ndori ugu tondu twina guku na we maramba kugera moko-ini maku wa marehe haha mwana uyu kumwira uria athomete awike practical ni ta torona gikuo ona ni ekurira maithori tondu ndoi wathie wakora mwana uthomithitio undu wigie catering na maundu ma hotel management woka wera mwana maundu maria matano wagirwo no ko we namo riria weka hotel management ni mariku akarira ndoi nyagirwo no kuona ture ndoi nyagirwo no kuona karamu na ibuku niki tuhana ta turaruta half baked kana o andu agukram maundu no makinye na gukunja hatiri mona uwe kama maundu macio practically how do you see ugatiriri 844 ni akuire 844 tutaithetie kuruta mburuira ciana citagwo rora mburuira nguko ya mburuira uri koragwo hane agwithira katunguha tutaithetie kuruta mburuira na nikio rora ginya mokauni mara tutingĩotana nao mwana ũcio wambire ukimutwara boarding akihũrĩrĩrio mathomo mĩaka 8 akihĩtũka agĩa 400 marks akiuma hau ũguo agĩtwo Alliance Boys High School na tondu Alliance nayo nĩ endaga yanjie Kenya rĩ makĩhũrĩrĩrio mathomo magĩtigwo nĩ mamake sure arathire atuĩka na pepo nake gĩa oka university ya medicine rĩ aingĩra ũguo arora uria kure gukua kamba ageka atia akegata tondu gutire gwikande ithwe twihana yo university miaka iyo iri twaturana mabuku ka library kari haria tondu mwarimu ni okaga akamba akarugama haria uguo kona-ini mwandu kirathi kia mandu 400 akandika tunyamu twake mwatheka ri akauga mwatheka ni undu ni mu understand agatharia na gathi na mbere na topic riu wero atia uthi kirathi ugethomere ciana ici ri gutiri undu ingikira ciathi micii ri uguo raigua Zaki akiuga ri manyina ni maciĩtigire magĩcicokeria mwarimu raigua ciathi mucii turaga kuria ing'ang'anaga na maid fridge-ini
kiria mekura na kiria kingi no ciana icio nginya kwirugira cia itingihota kwirugira cia mwana ucio no acoka university ni athoma na ni arikia auma gukuja ni ati agikira ni reke ngwire ni njikaga interview ndiragiria mwana ndakwa gwika interview wira uria right now urendwo muno ni market iretha muno ni social media representative mundu ngiteithĩrĩria makambuni gwika social media digital experts ciana cia mass communication ciukaga interview ukamwira riu ri mbere ya maundu macio mothe about njira Facebook page yaku ni iriku tuone kiria ugikaga ri content iria ugikaga atia uploadaga ucoke tuthie YouTube tuone content iria uploadaga umwe ndonire Facebook ariko 2017 agikia nyamu cia Jubilee ya mwisho na mundu ucio aroka gutuika digital representative YouTube channel ndari ati ndoi content ya gikia niguo content iyo guko nginya miti miti ni iriku matingihota ndangika ati ciana citu no nginya cige na kindu gitagwo initiative na kiu nikio kiagite ona tungicitwara university ciihuriria atia ita na initiative kuma the word gona nikio turari horo wa CBC ni ali yake makaji ali makihora CBC ciana icianyu na CS haha they cannot be competitive globally na 844 ndigukwenia bada mo example na wewe mwalimu wenu ora mathomithia ndamwira kana kaka ke grade 1 umuthi karathomithio how self efficacy creativity and imagination karathomithio critical thinking na problem na problem solving nie mwenyewe ciana ile cie fourth entrepreneurship machine model mathomithia you can see the gap ciana icio ingi compete atia tingihota gukompiti nitwitikire na tu accept ni twateire makinya tucoke makinya twambie guthomithia ciana citu uria ciagiriire na ngirikiriria ri haundu zakiuga rudisha ri niwe mutengeri uria munene muno thiini wa thi tondu ithe ari mutengeri Mayweather ri niwe muhurani ngundi uria munene muno tondu ithe ni ahuranaga ngundi mwana uria wothe urona akimiki thi no hari na mundu koragwo hau thutha wake nikio ni kadere yakwira na ndege haha yaturana ka ile tuka nikio gatuika the best basketballer mentorship ya mwana ni muciari ti mwalimu muciari ni ikara na mwana amenye mwana uria angika na ateithĩrĩrie mwana to the next level natige gutinda agituika kiguta tigagĩra mwalimu mwana wa kumutua kiria mwana angienda gwika na niwe wagire kumenda mwana ndaikarire na andu eri one hingo ino thukuru irahingirwo ndaikara na kahi gathiete ici twetaga international schools na ndaikara na kahi kangi tuhi twiri kahi kangi gya thiini wa 844 system na ndacoka ndakora mwiciririe mwaririe na muguthukire wa maundu heicigire ni citiganite kunene muno ni tathi na iguru uyu wa 844 ena kiguoya fulani uyu ugi tureta international schools na CBC actually is the same curriculum ena meguthukire ukiariria muciari uyu rauga atiriri ati ni muraturutithia wira muingi muno ungimwira ati mwana akiri wake itikututia wira kwa mwana ni wake mwana ni wa muciari agacoka agakorwo ari wa mwalimu mwana ndambagie gukorwo ari wa mwalimu agacokerera muciari anikio kinya kuri university ciana cia graduate icokagiria ciari tondu ciana ni cia ciari twarikia nake ni twarikia nake twamuthondeka koguo ni acokerere muciari ni oe mwana wake ateithĩrĩrie nie ndi mwalimu kumutua kiria mwana agiriire ni gugatuika no ti gutuika ati we aikare thi eterere mwaneke ndako example ndakwira wethi nginya Tiger Woods ithe niwe wari gofa ajandu acio the no nginya hakorwo hena mundu haha thutha uti hindi ungituika kindu kina kuria kiri thiini wa thi hatari mentor haha thutha na mentor akoragwo ari muciari number 1 muciari niyo jukumu yake nati utidagi kate thirikari ni amwe system one of the best system in this world ya ku make sure ati ciana anyway jega tuli muthaki umwe international wa mubira bururi mugima wa vindo milioni 47 ni Victor Wanyama gutiri mundu ungithaka mubira bururi uyu niguo na kunjira hata kile system ya gwika ati creativity ya ciana na imagination ya ciana cia guthaka mubira koguo ri mugutura atia tugutura mwana ungithaka mubira ari job market ya getha mubira mbeca cia gwika atia ibarua gukwa ahurana nani kindu gukiona riu ni system ire kumuka gutwira oro heida yake moto ikirie tuka tu hinye ici cia TVETs no ria kurathie na mbere na no uri twira atiriri
hari muciari uria urenda gutwara mwana university ni maundu mari kwagiriirwo ni kwanjia kurora gwa kahinda gaka tabarira ya kimuri tuikirie coke kahinda gatari coho